tafadhali. Chukua mikono juu mpaka kule nyuma. Kule nyuma, chukua mikono juu kule nyuma wote. Asante. Kabla tuendelee, wacha nikenengere mutungatiri nigetha tuhingurire na mahoya. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Makofi ya gavana. Uko nyuma makofi. Naitwa Jane Gesohe, mimi ni mchungaji. Wacheni tuombe. Nĩtũgũtĩĩa Ngai witũ na tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Thengio nĩ kaunti ĩno itũ ya Kiambu Mwathani, ũtũhete gavana ũtwendete tiragia anarĩ gwake. Mwathani mũrathime no mwĩke wega nĩ tondũ nĩtũtũrĩte tũtarĩ tuona gavana toyũ Mwathani. Thengio nĩ gũtũhe nĩtũgũcokeria ngatho tondũ kaunti itũ gũtirĩ mũndũ ũgakua atĩ nĩ kũhũta. Mũrathime na bamĩrĩ yake, mũrathime kũrĩa guothe arĩthiaga nĩ tondũ gĩkĩ nĩ kĩheo Ngai witũ ũtũhete. Tũramwĩkĩte wega, tũrekĩte kaunti itũ wega nĩ tondũ wĩ mwega Ngai. Nĩtwagũtĩĩa nĩ tondũ tuonete guoko gwaku kwĩ igũrũ ritũ thĩinĩ wa kaunti ĩno. Nĩtuonete wega waku Ngai ũgĩtũrũmbũiya nĩ tondũ gũtirĩ ũrathĩire thĩna thĩinĩ wa itũũra ritũ rĩa Kiambu. Nĩtwagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho na nĩ wega-inĩ waku na mũrũguo Jesũ ũkia ngatho. Ũrai makofi gavana witũ. Mũtikĩhũrĩre mũtungatĩri rũĩ. Ndĩrenda tondũ mathaa nĩ mathiĩte rĩ, tũigue harĩa mũndũ aikarĩte tũkaribice gavana wega. Nĩ wega, oya guoko harĩa ũrĩ tafadhali, oya guoko tu. Nĩwoete guoko biũ nginya kũrĩa thutha thuri nginya arakauga nĩwoya. Cokia thutha, ĩra gavana karibu. Mheshimiwa oya guoko, cokia thutha, ĩra mheshimiwa karibu. Na tondũ tũtikwenda gũikara tũtigũtuĩra gavana gũkinya gũkũ kuma thaa thita atinda akĩhũra thimũ gũgakorwo hena indo citegũkinyĩte tũtingĩmũtuĩra. Nĩma ona inyuĩ ithe mũtirĩ thaa iria twamũrutũrũra, no nĩ kwenda kũhoya nyihĩte mũno. Andũ aya mahota kũmena ndĩmahe ndagĩka ithatũ rwĩmbo merutĩte mĩeri ĩtatũ ya gavana. Nĩ wega o ndagĩka ithatũ haha rũrũ rĩ ona ndigũikara na wale hawakua watingie nĩ kũrĩ andũ tũkũrutĩte wale tulikuwa tumetoa wakae line straight line arĩa wacha waimeni so wakue line. Asante sana. Si tuwapigie makofi mazuri, si ndio? Asante sana. Ikarai hau. Unaona kwa mgo ikarete. Page line mkiwa mmeangalia pande hii. Line moja straight. Line pande hii. Gedha mfago. Kama nani mwingine unaona? Si unaona? Wapi makofi ndio hiyo? Muthiru wake okay. Ni aretwo haria. Thioro rĩu aya thank you. Tutikwenda kumuiga muno. Pigieni gavana wetu makofi mazuri. Asa tukienda acha nipatie MCA na tuiguithanie wega ati turikirie tuiguithania woni mekugera mwena uria atumia mwena uriku na athuri tuiga turathi na miaka. Ni wega uguo na uguo niguo tuiguithania. Wamama wote watapita bade hii, wazee nao watapita bade ile na turathi na miaka. Uguo niguo tusirire 80 70 60 hivyo ndio tumesikizana. Mheshimiwa, wacha tupigie mheshimiwa makofi mazuri. Karibu. Ndio itoka mothe-ini inyue arimi a ng'ombe na kahua aria mandete kurutira wira ni ndimwendete kuma ngoro yakwa gitina
na ndoraga ndimucokagiria ngatho ni kuhe gitio gya kumurugamirira tuyamwe ni mwonete gavana wanyu Kimani wa Matangi nie Kimani njiguire anjira gavana ati wanyu tu ni micete andu akomothai na ndingigithie moko matheri ajuge hare nigetha oke ona umumenye kura iria maumirire kumusapoti ona akenia mwiciragia tuyamwe andu akomothai ni murona kana ni turaruta wira ni muonete wira witu na nie kwenda kumwiro gutire county government ire aruta wira tigerera atongori muthuri ogwetwo Kimani wa Matangi na nie rekei ndimwire kundu guku governor kwenda kwambiriria no uhoro wa uria utusapotete no uhoro wa urimi ni moyo wega ni turai na thina munene wa kahua imuti uyu guo ati umuthi ati inyue ni inyue murari a mbere kurihwo tondu license miu ati muimiragira kahua kanyu itiguo andura mathiete kigumo ni muronire governor ni supportete miro yo igana kwa igana ni muronire ginya ni arekerire ruthingo rwa electric fence nigetha kahua kanyu gatiyagwo ndie kana ni mui arimi a kahua ati ni mui kahua gaitu ni kaiyagwo ithei-ini governor arathire aratwikirira matawa ma solar nigetha magitire kahua gaitu o githei kina mata na governor anjira wanyu tu ndire ndirarikania na arimi ni nguthie nigetha support ginya arimi a ng'ombe tuthimiro tuothe twa iria twikirwo matawa mugithima iria mukeyonaga governor witu uhoro wa farafara ni uhoro ciretwo gacirwo muno no ni wega tuge komothai no tuthondekeire farafara ino igwitwo Tumaini farafara iria igwitwo Tumaini igathie kaingira murure-ini wa Matangi kwaria uhoro wa mchana ni wathondekire na andu murure-ini no muge farafara ni yathondekirwo na farafara iria ingi citire cirathondekwo na ni tuguthondeka kiria ngwenda kumuria ni mutukiriririe to ni wega wi mutongoria wa rugamo karagia uhoro wake uhoro wa ma na kiria gavana tuteithe na haria tutateithitio tukaiga wa Matangi wa Matangi farafara ino woka nayo kuma Marige guthie othe wi nginya Nyanduma andu acio othe matire mai na muberethi wa hindi ria farafara ino yathondekirwo moca inokire githukia muberethi ucio nake gavana ndamukinyiria uhoro ucio ni arigire ni akugura muberethi ucio kuma haria gwa Gatana ugetha andu acio othe manyue mai na tutiramwirira tu maundu maria mangi twikite imutione twikite ona macio ni ngwenda mwitikire ati ni tukumeka twi hamwe wa Matangi uhoro wa ugima wa mwiri kigumo thibitari irakoretwo niyo thibitari iri yarakoragwo itusambitie muno to gutiri undu urathia na mbere thibitari yo with the effort ciakwa na governor ni tuta na etigitie hanyani na marigo ihinguro ya million 47 atumia aya no marie uria maiguaga mathi thibitari itari no igiririku ria wagirire kana atia na kigumo ona mundu ndangirathire uraigua no kugirwa mwana kiria kuria kigumo ugathiga tundu iti horo wa Matangi rauma hau araiga atiriri imutiona thibitari no ria kurite araigo nayo ni akumirenovate nigetha yeruhe nigetha andu magithi kugira urigitani kou magathie thibitari njega twi hamwe wa Matangi rauma hau na ni wega tukaragia horo wa maundu maria twiko yathire ikiremerera wa Matangi no uramihaturire tondu contractor ni athiete akaiga ndakuruta wira umuthi ni ma andu ni maraurirwo to tutie turarikia thoko iti horo wa ma no andu no maugie atiriri contractor ndari arauma site no arathie na mbere na wira kana atia na haria tigetie no tuguka tuharikie nigetha contractor arikia andu maingire mendagirie kundu kwega twi hamwe wa Matangi 19 na ni wega tukaigaga maundu maria twikirite atia twikiirwo
Wamatangi no watwakire natharĩ ya kanake na nĩ yarĩ ya mabati. Wamatangi no wathiĩte no rathire kũrĩa kĩhurĩrio hĩndĩ twarĩ na andũ ta aya arĩa marĩ kĩhurĩrio. Wamatangi ndamwĩrĩire natharĩ kũrĩa kĩhurĩrio imũtirone gĩakwo. Wamatangi ũrauma hau ũrathi kũndũ gwĩtagwo Gĩtamaiyũ, andũ arĩa mariganĩire gũtuĩkaga mara me Juja me Gatũndũ me Komothai, ũraiga andũ na natharĩ ĩyo nĩ ĩrathiĩ na mbere. Wamatangi nĩ twakire natharĩ gũkũ Gathirũ-inĩ kũrĩa mami athomeire na Safaricom, no thukuru ĩno tũtirĩ na natharĩ kana twĩ nayo. Na niĩ no ngũrie gavana, wona tũbeca ũke please thukuru ĩno ũmakĩre natharĩ iria ũraka, natharĩ 2, kĩrathi kĩmwe gĩa PP1 PP2 kawabici ka mwarimũ na kĩoro kĩega. Wamatangi na nĩ wega mwanake ũcio nĩ kũria kĩũria kĩega. Ũngĩũka ũthiĩ kuma Marigĩ he shade ya nduthi Wamatangi akire thaka mũno hau Marigĩ. Uma hau ũgoka Komothai Girls ũkona shade akĩte thaka kĩ mũno, no haha Gathirũ-inĩ hatirĩ na shade kana ya nayo. Na nĩ njũĩ anake no mende makĩrwo shade ta ĩyo, na gavana ndarĩ haha. Gavana agĩkũmũhe shade nĩgetha yakwo na inyuĩ mũgetĩaga na rĩtwa rĩake. Iti ũhoro wa majenzi. Na niĩ ndĩrenda tũthiĩ tũsupportete na Wamatangi no tũhete basarĩ. Atumia nĩ muonaga basarĩ nĩ cigagwo wega. Niĩ Wamatangi ũguo thiĩte gũcanengera basarĩ mĩkacua nĩ makinyĩrwo tũgaciga na wĩigĩrĩrĩki wa igũrũ na ũthiĩ na mbere ũgĩtũsupportaga tondũ nĩ tũĩ tũgũkũra. Wamatangi thiĩ na mbere ũgĩtũheaga matinga, ũtũthondekere ũhoro wa maĩ, ũthiĩ na mbere ũgĩtũsupportaga ũhoro wa ũrĩmi, na anake arĩa nao monage kĩndũ gĩa gwĩtĩĩa, ona athuri meteire tũkũrwe twao. Ngai wa moya tũrĩa mwendete na mũthiĩ na mbere mũgĩtũsupportaga na mũsupport mũthuri ũyũ Kĩmani Wamatangi. Nĩ mũkũmũsupport? Niĩ nĩ ngũmũconora. Rĩu nĩ ngwenda mũcokanĩrĩrie inĩte tũkaigania na tũkagoca Mwathani. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Andũ aitũ a Gathirũ-inĩ mũrĩega, andũ a Komothai mũrĩega, githĩ tũtikĩrĩ ndũgũ. Nĩ kũrora ndĩrarora gatu gaka nĩkĩo mũrona ngĩharakisha andũ arĩkũ. Ndakarora ngona takangĩtũingĩtĩkĩra na nĩ tũkire, nĩkĩo mũraigua ngiuga rĩu kinya kũina no tũkaina rĩ, na rĩu nĩ mũĩ niĩ ndĩ wanyu. Nĩ mũtiũĩ ũguo na nĩ hĩtĩtie nĩ gũka. Githĩ tũtiarĩkanĩire kaũndũ karĩa gothe tũreka ngerehe mwenyewe tũkonana na mũkona atĩ kĩanyu nĩ ndamũkinyĩria ndĩho nĩgetha mũndũ akoya kĩrĩa kuoya. Nĩkĩo njũkire. Niĩ ndatinda ngĩthethũra andũ aya ndĩramũria njũke rĩu. Njũke thaa ici makanjĩra ĩhĩ tũcui tũtikinyĩte na rĩu tondũ nĩ hĩndĩ tũrorete thigũkũ. Ngakiuga rĩu ningĩ ndiĩkinya njũke tũcui tũtakinyĩte. Na nĩ mwĩ atumia Gathirũ-inĩ nĩ nyuĩ mũrakenda tũcui kana tiguo. Ndĩkithirie athuri na nĩ athuri nĩ maramenya nĩ ndĩrakenda makue mĩtĩ ya avocado, mathiĩ mahande mĩtĩ ya maembe, makue fertilizer na makue mbembe hamwe na atumia. Ndakĩrwo nĩ hĩndĩ nao marabanga. Nĩkĩo mwakĩona ndaiga reke nguthũke ithaa rĩrĩa twarĩkia. Na tondũ ithaa nĩ ithiu mũreke nguhĩhie no maũndũ marĩa mothe mũraigua mũkĩgweterwo haha nĩ mheshimiwa wa Nyũtũ ũyũ. Nĩ mwĩ kamwana gaka ndakanyitire guoko ge kanini kana tiguo, na mũtiagathurĩte rĩngĩ gathurirwo rita rĩa mbere. Na niĩ tondũ nĩ mwarehete wĩra rita rĩu rĩngĩ mũkandua senator mũgĩcoka ningĩ mũkĩnjokio o rĩngĩ ngĩgekĩra moko. Ngiuga kamwana gaka ingĩgatirithia ta mũthuri mũũgĩ nĩ gagũteithia andũ a gũkũ gateaga. Rĩu ngĩambia gũkonia wĩra na ko ngĩkera nawe ũtuĩke mwana mũũgĩ na mwana mwĩhokeku na mwana mwathĩki. Nĩ karageria mũtigĩkahorera rũhĩ. Gega gũthurwo rĩa mbere gatirathiĩ ũru no gakenda gũthiĩ gagĩkĩrũngarũngagwo. Rĩu rĩngĩ mwakĩona rĩngĩ ndacomora rũthanju tigũthũkia nĩ gũthonde no nĩ mwanake mwega ũyũ na nĩ twarĩkanĩire gũkũ nakuo. Nĩ mwĩ nĩ tũmwaragĩrĩria kana tiguo. Twĩkiuga mũgathi mũgĩikagia maitho ũguo mũgĩikagia maitho kana tiguo. Mũngĩona handũ mũndũ mwega
mwite wa matangi kana tiguo munjire ni twagutuma uthie wera wanyu tuhane turonire mundu mwe giki kingi tugicoka githurano turenda tukamuona haha agituhoya kura na mundu wake guoko guku kungi kana tiguo ndoitu wa keri na ndikwenda gukiaria muno maundu mau muraigua kigweta nie ndiendaga kuyugithia ndiroigire rita riri itikirai tugarure wathani na utongoria urare Kiambu tene hindi andu mbere andu marathuragwo gugatuika riu mundu wathurwo indo cia muingi maundu ma muingi kiria giothe kiega kionekagiriria na tongoria aria mamathurire ni maririkanagwo muthia nikio nie ndiroigire angikorwo ni fertilizer eno muona ira ndamicokaniriria hindi ya mbura ngamurehera haha tukameita kiharo gatagati o mundu ageka